Muhuranĩri ũgavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ ũmwe wa atongoria aingĩ arĩa mahĩtũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No na ahĩtũkĩtio rũgendo rwake Anne Waiguru rũtikoretwo arĩ rũhũthũ kuma rĩrĩa arĩ minista thirikari-inĩ ya Jubilee. Mathĩna make Anne Waiguru mambĩrĩirie thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kurekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yamũkuruhanagia na kũra kwa ciringi milioni 791 rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ NYS. Milioni 800 imeibwa, na mimi nilisema ati huyo bwana Bi Waiguru jina yake ilikuwa katika ile list of shame ambayo Uhuru alipeleka kule bungeni, lakini Uhuru alitoa jina yake kabla hajapeleka hiyo list kule. Maana yake walikuwa wameiba zaidi ya shilingi bilioni 1. Mimi nimesema kama anasema nimesema muongo, wanipeleka kotini. Thutha-inĩ ũcio Waiguru nĩ areganire na riboti ĩyo na agĩkuruhania mũtongoria wa ODM Raila Odinga na kũmũthũkĩria rĩtwa akĩgeria kũhaka ndoro thirikari ya Jubilee, akiuga we ndakuruhanĩtio na ngukumio ona hanini. Na tondũ ciatura ngũyũ ĩrĩaga ngumo, thutha wa gũtindĩkwo mũno nĩ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, Waiguru nĩ aikĩire wĩra ũcio wa ũminista moko ona gũtuĩka akuruhanĩria itua rĩu na ũtarani wa mũrigitani wake. I have been advised by my doctor, who's sitting next to me, to take time off, to recover, and to undertake much lighter duties for some time. I have therefore, following my doctor's advice, requested His Excellency the President to relieve me of the responsibilities of Cabinet Secretary, Devolution and Planning. Na mathĩna matiana mũtigĩra hau nĩ amu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũramata ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ PAC nĩ amwathire gwĩkinya mbere ya gũcokia ciũria ciĩgiĩ ngukumio ya NYS, kũrĩa akinyĩrĩirie mũrũgamo wake wĩgiĩ kwaga gũkuruhanio ngukumio-inĩ ĩyo. Na thutha wa gũthũrimwo kwa ihinda, kamĩtĩ ĩyo ya PAC nĩ yatemanirie riboti yayo mbunge-inĩ kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa yendekithirie Waiguru kũgirio kũrũgama gĩturwa o gĩothe gĩa ũtongoria wa mũingĩ. That this House adopts the report of the Public Accounts Committee on the Special Audit Report of May 2016 on the accounts of the National Youth Service, NYS, volumes 1 and 2, laid on the table of the House on Thursday, March 16th, 2017. Will as many as those opinions say aye? Aye. As many of the contrary opinions say nay? Nay. The ayes have it. Maya matanathira gĩkundi gĩa Transparency International na kĩonekere kwendekithia Waiguru kwaga kũhĩtũkio kũhũranĩra ũgavana wa kaunti ya Kirinyaga nginya rĩrĩa mateta mamwĩgiĩ magatirihwo. Na thutha wa kũgerera maya mothe, ũmũthĩ Waiguru no ahũmũke thutha wa kamĩtĩ ya IEBC kũmũhĩtũkia gũkahũranĩra ũgavana wa kaunti ya Kirinyaga, kũrĩa akang'ethanĩra na gavana wa rĩu Joseph Ndathi hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua. We knew that there was nothing legally to stop us from being cleared, and this certificate is proof of the same, and therefore we are very, very grateful that we have gone through this hurdle. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.